Kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi mirioni 28 nĩcio thothaitĩ inya cia kahũa kaunti-inĩ ya Embu ciamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũmahũra njeki. O thothaitĩ ĩgaĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 7, mbeca ici igĩtanywo kwarahũra na gũthondeka ithĩi ici. Tũkoretwo tũtarĩ na mĩnanda ya kwĩgana, nayo mĩnanda ĩrĩa ya mbaũ nayo tũkoragwo twĩ nayo thaa ciĩngĩ ĩgakorwo nĩ ĩracagi. Koguo rĩrĩa kahũa twonoria kahũa mĩnanda-rĩ, gũgakorwo andũ arĩa mararuta wĩra nĩ manogaga mũno makĩthiĩ gũ spread kahũa. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire, matanya manene nĩ gũtigĩrĩra arĩmi a kahũa mwena ũyũ nĩmeyonera umithio wa ũrĩmi wao na ningĩ mahota kũrĩma kahũa kwa ũingĩ. Tũra hope nĩ tũkũthiĩ na mbere kuongerera especially factory iria itara do well kana itaroneka ikĩreta mbei mbega kahũa-rĩ, nĩ tũkuona ũrĩa tũkũma support nĩgetha mavote kuongerera mbei yao ya kahũa. Hamwe na ũguo mũikarĩri gĩtĩ thothaitĩ-inĩ ya Kimilili Patrick Njirũ oigĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩkũmateithĩrĩria gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na wĩongerera matangi marĩa mahũthĩkaga gũtukania kahũa gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Gũkũ akiuga mbeca iria marakoretwo makĩiga keheri cia ũkũria wa ithĩi itikoretwo ikĩigana gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Tũratuma ngĩti rĩngĩ mpya na nĩ tũkuiriga kĩgwanja kĩonthe gĩa kahũa. Arabu kũndũ gwĩtagwo nakuo tũtoragĩra kahũa na area ya gũtorera kahũa nayo no tũra improve nĩguo tũvote kũ maintain quality ya kahũa. Koguo ũtheru wa kahũa nĩ tũgũkorwo twamenyerera. Koguo mũrandi ũyũ no gũkorwo watũvotithia kũmenyerera ũtheru wa kahũa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.